Mimi naitwa Francis Gashero. Ni mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe mũingĩ na onjoria taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo gwetha njĩra cia kũgacĩrithia ũgitĩri taũni-inĩ ĩno kũrĩa makoretwo magĩkaya ũkua wa ũgitĩri na gũthararia onjoria. Kũringana na onjoria ya maabitha borithi makoretwo makĩingĩra biacara-inĩ ciao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ makiuga nĩ mũngũrũrio maratabania makamaikia ngono hamwe na arĩa marenderia magatwarwo igoti-inĩ maigĩrĩirwo mahĩtia. Gũtirĩ mũndũ ekuma na kũrĩa njate wa Kutus oke atũbamire nĩtwandĩkanĩria koguo tawa nĩtũmĩiga imara. Maita maingĩ marĩa mũrona nginya anake makĩrakara ũtukũ mũborithi egũka ateng'eria andũ yombia dharani mwabinga tondo ni mamaka. At least mwenye amesimamia pande ya askari atuangalilie askari wenye wanatokea katika patrol, sababu wakati umetoa watu mbio watu watashindwa nini imetokea. Hapo tutafunga biashara sababu hatujui ni wezi ama ni askari. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku aikari a itũũra rĩa Gĩacai maithũkĩirwo nĩ maabitha borithi marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ na gũtũngio mbara, makiuga maabitha borithi magĩrĩire kwĩtana na ekinaĩ no ti kwagagia onjoria. Wakwa nĩ wokire Subaru 4 na Land Cruiser 1 agĩkinya GSU magĩkua all the customers who are watching news at 7 p.m. Kĩrĩa kĩramakire mũno nĩ the charges tondo marachargirwo na destruction and malicious damage, and also the 15 of them maraberia 50,000 each. Na harĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ, onjoria aya nĩ macakaĩte ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio biacara-inĩ ciao nĩ andũ arĩa maugĩte ti a gũkũ. Anake aitũ mwe ma mũcakuthĩ mwe ma Kutus na nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũiga thayũ. Aciari anyu nĩ makũrire nĩ matuĩkire ongi akũrũ, mwambĩrĩria kũrete ageni kuma na kũrĩa nja. Ndemenya nyina waku, ndemenya mwarũ wa nyũkwe, ndemenya mũrũ wa thoguo, biacara atĩ ũguo twathũkangia tũrĩgũraga kũ? Rĩu nĩ mehĩtĩte kũnyitana na kũgitĩra biacara ciao makiuga matigwĩtĩkĩra mĩrũrũngano taũni-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.